Mĩeri ĩtandatũ mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio na ndeto ĩgiĩ watho ũrĩa ũkũheana mwerekera wa ũrĩa maumirira ma ithurano makarekererio nĩ wambũrũrĩte urugari muingi. Urugari ũyũ umanĩte na riendekithia rĩa kwenda gutabania mogaruruku gĩcunjĩ-inĩ kĩa 44 kĩa watho wa ithurano, na kũringana na ndumiriri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kamiti ya ithurano na mĩhaka IEBC, muoroto wa gũcenjia gĩcunjĩ gĩkĩ ti nĩguo kweheria ũhũthĩri wa mitambo kũrekereria maumirira, ĩndĩ nĩ kũheana kanya ka ũhũthĩri wa mutaratara ũrĩa wahũthĩkaga hatarĩ na mitambo thĩinĩ wa icigo iria citarĩ na mitambo mĩgacĩru ya ũkinyanĩria. Tũngĩaga kumenya maumirira ma fomu icio cierĩ niki niguo tumenye ona tungabatara guthii igoti-inĩ agĩkorwo kwĩ mũndũ kauga nĩ atunywo kana nĩ aiywo rĩ, akahota gũcompare atĩa ko tũtikumemerekerio tumenye atĩ ũyũ arathire igoti-inĩ tondũ 34A na 34B itirahanana. We cannot accept anything that is retrogressive. We cannot accept something that takes us back to Egypt. Ndumiriri-inĩ ĩno ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati yugĩte atĩ gũcenjio gwa gĩcunjĩ gĩkĩ kumanĩte na itua rĩrĩa rĩaheanirwo nĩ igoti itũgĩru cira-inĩ wa gĩthurano kĩa ũpresident mwaka wa 2017, kũrĩa acirithania mathanire atĩ maumirira ma ithurano marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa fomu ya 34A ĩrĩa ihũragio thutha wa kura gũtarwo ceceni-inĩ cia ũikia wa kura makaringithanagio na marĩa marekereirio na njĩra ya kimitambo kuma o ceceni-inĩ ĩyo. Chebukati akiuga atĩ ĩno nĩ ya gũtigĩrĩra atĩ ona mitambo ĩngĩhagũka kura iria citarĩtwo ceceni-inĩ ĩyo citingĩthogwo. Tũtingĩaga kũndũ kwĩna 3G internet provided tũraikara mahinda maya marĩa kĩndũ gĩũtwo technology igũrũ mũno nginya satellite. Ũngĩenda kuona thimũ ya satellite thaa ici ona ingĩrĩte irima rĩa fiti 50 no ũhote kũhũra nayo. No kũrigicana kwa ndeto ĩno na makĩria kumanĩte na gũkorwo atĩ igoti rĩnene na rĩathanire atĩ icunjĩ ithathatũ cieherio watho-inĩ ũyũ, na maumirira ma kweheria icunjĩ ici nĩ kuuga atĩ nĩ gũgũtigwo na ithenya watho-inĩ rĩa mutaratara ũrĩa ũngĩhũthĩka nĩ igoti kũheana mwerekera wa ithurano, na ũguo gũkagĩa na bata wa gũtabania mogaruruku watho-inĩ ũyũ. These election laws were amended in the year 2016 and partly in 2017 to ensure that we have free and fair elections. We are going to study it, we are going to focus on them, and as may be appropriate, we will reject it. Riendekithia rĩa kũgarũra watho ũyũ nĩ rĩrĩkĩtie gũtengemanio bunge-inĩ ya bũrũri-inĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ Amos Kimunya, ona gũtuĩka nĩ rĩtũngĩtio ũregani na gũtiga rĩahũranĩtie ambunge a mĩahũ ngũrani ya kĩũteti, amwe magĩciria atĩ kũrĩ na methugunda mahithe watho-inĩ ũyũ. Igoti no rĩtue no rĩtingĩhota gũthondeka mĩtaratara na ũrĩa watho ũcio kũrũmĩrĩrwo ũrĩcoka bunge. Ndereti no yũkĩte bunge-inĩ rĩrĩ gũkoretwo na mũthukanio mũnene wa nĩa mena ũingĩ wa ambunge, na angĩkorwo meciria ma kũregana na mogaruruku maya nĩ makũnyitwo mbaru nĩ ithabu rĩnene rĩa ambunge ta ũrĩa dalili cianjĩtie kuonania, IEBC nĩ gũkorwo haceke ĩkĩgeria gũteng'erania na ihinda rĩa kũharĩria ithurano ĩkĩrũmĩrĩra watho ta thingatĩte rĩathanire igoti, na kũrĩ na kĩũria gĩa kana ũndũ ta ũyũ ũngĩhanĩka kana no ũmbe mũthingi wa cira ũngĩgũka handũ thutha wa maumirira ma ithurano kũrekererio. Watho ũrĩa wĩkuo nĩguo ũkahũthĩka na IEBC kana gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩgirio gũthiĩ igoti-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Gicunji.